wameweza kutoa mili pamoja na ile gari. Na sisi kama serikali tunasikitika sana kwamba tena maisha mengine yamepotea, na maisha Mkenya mmoja ni muhimu sana. Mwere wa mũndũrũme ũrĩa ũgũire iria-inĩ mwena wa Likoni na ngari yake kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrutwo nĩ rũhonge rwa mbirarũ cia maĩ-inĩ rĩrĩ rũhonge rwa ũramati wa bere gũkũ bũrũri-inĩ rũthiĩte na mbere kũmũrĩkwo. Wale wako karibu na hii maji wanaambiwa wanjiadhari, kwa sababu hii maji haijulikani itakunja na kiasi gani. Mũingĩ ũrĩa wikaraga hakuhĩ na ndemu ya Masinga kũrio mathame na ihenya ũta ũrĩa kwahoteka, ataramu makiuga atĩ ndemu ĩno ĩkirie kuna thingo ciayo. Makiri maingĩ mathi kũrara barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru thutha wa mũhatĩkano wa ngari wa makĩria ma mathaa 15.